Yes, karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndage kunyita ugeni na muthenya ni ungi mwega na uria urakiona tukiri na Apostle wa Muhehu kana andu ingi makwita Saitoti. Karibu sana guku kwa Kikuyu Star TV ri ni rita riaku ria keri. Na tondu twakiaririe nawe na tukikigwa andu ni makiendire muno uria wagikorirwo gitutara na nikio ngiugite ngigwethe o ringi na niguo andu aya magithie na mbere gwikorwo magikiamukira ugi tondu kwiragwo guthoma gutigithiraga na nikio tugigwethete o ringi ambogithia andu aya na ukwanjia na kumanengera namba yaku ya thimu no kimere kwanza kuria mangikuona kaira tugithiete na mbere. Karibu sana. Thank you so much. Thank you ndakira ngo nyitugani guku gwa Kikuyu Star TV na gakenera Ngai ngatho na gutuhe mihumo nyamba gucokeria Ngai ngatho cia mbere piu tondu niwe mwene ithwe niguo Ngai ndombire no watumbire niguo uguo ni kihoti wa maundu mothe na ni mwene nyaga njitagwo Apostle wa Muhehu ungithie TikTok Facebook YouTube wandike Apostle wa Muhehu nie ndi muheani wa kirira na ndi muthuri wa kiama niguo na ndi murutu wa magongona na nigenete ni tondu ndira makoretwo makihurira thimu aria menja wa bururi aria me ku bururi na turutite magongona nao ni muwira njira andu igongona ni sure bet magongona ti mahoya igongona ni sure bet ni tondu ni undu lili wikekaga no keyonera maitho maku na ona me kurahutha mutira igongona matuma indo cia ngo ima cia ndamutira igongona ni moyagira ka video ngoma ikiri na makona kurathiaga na maundu ma mundu magacenjia na tukagia rata ndina rata ingi muno ona kura ndirarega guthie ruraya aya ni kura ndirarega guthie ndiretwa na one then thank you no guka tu na mugeithie kenyutho eroreria Kikuyu Star na ni ngatho tondu wa gusubscribe ona wathi go subscribe kwa Apostle wa Muhehu no ukunyona namba yako ya thimu ikoragwo ri 07 18 68 76 76 0718 68 76 76 ni jikaraga ebu hura thimu nenie ngua thimu yakwa ndiago ni secretary thimu yakwa na ugire mteja kana yukorwo ABC ungihora ta the stone day studio ni horetie ri na hindi ngi ndimenya ka day studio ri ka ndigongona ini ikara ta itho inde rigana na iroke ngereyo kingeragia no ikuingira mane ati ni ngi yo era thimu thank you ni oro ni mutokwaniria na ni njitagwo mission thia mission ndo aria mataiguana kana kiria gitumite kwanyu mathana ma mageri kamurimu akagatathiraga ri ni karire ngania ni kokena ngania no karite ngania ni kuri mundu worire kwanyu na ungi ni arorire ni mwitaga ni kibaba ni kitundu tu tukatwarie na no nginya tungikira thi tungiaria tungiona solution na tuli hau mathina ma mucie kwanza kaira tukingirite thini wa ndereti ya muthenya wa umuthiri ni tuonaga he micii mingi ikoragwo ikigio ni njohi muno ukona ati taru he family ciana cikagia ciari na njohi ndikwe kana ni gukoragwo na magongona maria mangikirutwo kiundu kiu kia njohi githire kana gwithiaga ate micii okaigana ya PCA PCA ogana maana uguo kaigire ni ya PCA na micii ya honoki tondu micii itari ya honoki ri ni moikirira na ndoya ngathi ni mona getha nguonie mbica ingena wonie mwiroreri mbica ino nona PCA ban on Kikuyu right sparks big storm tametora hari mwiroreri aya ona ni ngumwikirira gega kiria ni kundumira ndimekire gega ficha bas PCA neke ninge tondu ndronire kwanza wakitie mwaki muno guku nenda-ini riu ri thie kwa ndi muthuri wa kiama na nikio turuta magongona niguo PCA ni kanitha ina arumiriri mena mirimo mingi ndwari nyingi mathina maingi ciana cio ni arebi ciana cio itigoranaga airitu matihikaga airitu matirogomagia hiko bara micii mathina maingi mathomithagia ciana na itimateithagia ciana cio itire rucio rwao na nio mekuoya ngathĩti makandĩka makera andũ matigane na ũhoro wa athuri acio Gikuyu na magongona mau marutaga matigane namo nigetha mathie kwao kanitha matware mbeca nigetha mũhunjia wao ahegwo mũcara wa 300,000 nigetha mathie na ngari nene maikare wega andũ magĩkuaga kanitha rĩu wa PCA ni ciothe nĩ ta cihana ũguo ũcio nĩguo tongoretie ndori kanitha PCA nĩo marehete kaũndũ kairua tiga Ngai atũteithirie na tũkĩruta magongona ciana cio ciaihĩ igĩtiga gũtwarwo kũu tondũ ititwaragwo rĩ tondũ ciana irũire kanitha nĩ wanyua bangi nĩo magĩ nĩo lesbian tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa aruire rĩ we aragĩrio nĩ atumia
haria gutarwo riu ati ni atumia maramutara ariyo kwa kirwa muteithagia muno no muhunjia agokomora Jesu abatithirio no ria Jesu ahurwo na njuire ya Maria mu maraya mundu na kurua irokanira itiroka no na hani riu no ria Jesu akwirwo no mwana wa ndigiri tareke ngwire mwana arwire kuri athuri akanagio waganu na gatarwo kira na kaheo mitugo miega agaturwo ndogira cia muturire wake agakorwo mwana wina wakirorerwa rurire ekiganda haria akiuma hau akauma mwanake original na akarutirwo magongona ma Ugikuyu na akamenya uria guthiaga nikiona kwina na kianini muno mararia Ugikuyu andu moga ici he na cio ri no rego guo ri ni muthuri mugima ucio ni ta muri wake iganda no tondu we niohirwo dini niohirwo ni udini niohirwo ni kanithari we etereire Sunday eheta ino kueka Bible kabagi kana Biblia na nyororo ri athi haria thomero coke matariro marutari andikirwa thie ng'ombe oke arutari ndangimenya nikio arakirira kimwana giki nini gikiaria uhoro kariganirwo atiriri mwana ucio no korwo kwao ni kwari mbugu ni mbugu yorutaga wira ti kwenda na inyui kwanyu ni kwari mbugu mbugu yo yari kwanyu ri guka wanyu ucio wari nayo ri akua ri mukimikia rui nikio kwanyu gutikaraga mundu atathieta na rui gutikara mundu atagwite githima koguo ona guthie na rũĩ na mundu kugwa githima to kaundu ga kawaida ti kaundu ga kawaida ai warageta kwa niki kana kwanyu ni mbogo icio mwateire ri icio mwetire ngoma mugicite ri nicio imugiaga na mutagaicokia mugutura uguo mwathire mugicikia githaka mugicite nikio mundu wanyu oraga na maguru mukarigwo ni kwathire kana mukeita Tormo ikiria githaka nikio motora mwitaga ha tucoka itaru mau hako ita na riganirwo niguo athuri acio no maregire uria ugorani wa Mugikuyu wari aciari acio no mare nginya atumia acio no maregire kuracagirio njohi makereka kuracia njohi makigoranira ciana ciao niguo indo iria makitia bia to ni andu akoroku magitia mukanda wetetio ri indo cia marutari mukanda ule wetetio mukerega gutwara nikio mukanda ucio mwatura mwitaga naguo ni mwetetio ng'ombe mukerega gutwara nikio ng'ombe nikio uigwa baba wanyu ni ahurwo ni ng'ombe atuthwa oragwo na akuo uri ungi utuo no egwikana wari oragwo igutune muragaga oneo mukamithinja mukamiendia ona mungimicina tare ya mutimia ora wa Eburaci ni ng'ombe atire magura etino ni ta ungoma wi muci na tokogruka magurukite tajira mahiu wa moria ki no ni niki mutimia ni gathaci ni ng'ombe ri ndaria ndu wega biu ri ungituiria wega ni kuri ng'ombe yetetio kwao makirega gutwara nikio na oru na ng'ombe yo twina timia ingi muno matiganite na athuri yao agatiga mburi 100 agatiga ng'ombe 70 agatiga nginya bunda agatiga nginya ngui na nyau na nguku ciurite kiaga na matumbe turia mabangitwo metha iguru no ndangiciananga tondu matire thire nacio no mutumia tondu ena thire na ng'ombe ri nikio eka uguo ono ha ng'ombe na matakamitwara ona kuria kuhika no ageka uguo ona gura yake no ageka uguo ona acoka guku ringi ona magure ngi no ageka uguo koguo kiundu giki githiaga gitiganirwo generation curses nwanyita uguo inywe mwikaga undu ucio kamugia mukeherera ugakua ukehera uko ucio ungi mugathie tota mugunda ungithi kuria mugunda wa haramu ri uneo ri na nikio murariri gwire kaundu heciro ufairite igoti-ini wa mugunda hecira kwanyu wa igoti-ini wa mugunda tarore wa fairire ciro ucio ndariho ndariho tara wa fairire ciro ucio acirire agikua gitigira muka acira akua atigira muriu oerera riu ni murwaru mukara kwire murwaru tondu ninyu mwari na haramia uria wari na haramia ri niwe okuaga we rathi gutunya na tiri undu ri itheru ndwendaga itheru tigana macira ma tiri tigana haro cia tiri mundu agutunya tiri ri atana gutunya moko ndureke tu ai arime ndumutigire tu ekiorerenda naguo ndureke tu endie athi agure cancer we mundu ndie tiri aguraga cancer aya gura cancer ndureke ndie athi agure cancer akue mugunda ucio ri
ona muikarire ona muguri atakena munyaka ndona mugundo tweterera mugundo ucio mwagurire wone kuma mwagurire mugundo ucio maundu manyu no marugamire na magicoka na thutha muturaga bara na ndamure mugaturutire tiri cigongona ri konje koe muhonoku ogeta mutungatiri mukahoya na mugitiria mugunda tiri kama kai mugunda witagiririo maguta mugunda kai tiri witagiririo maguta ndona gure manyua na ihenya akiri kurathima kia kwitira thimo na maguta ni guthahurwo kirathahuragwo na githahuragwo na tatha twanyitanira nigo wambe nyiti oguo githomo kiu nikio tuthomithagia andu na hatu na wira murito muno wa kuruta andu kiria mekirirwo ni muthungu kia ukanitha kia udini na kioria wamenya oima ona kanitha akihituka uria ru ukunyita kirira gikiro akirwa waingi akirwa waingi akirwa ingi andu makirogitio ni kanitha ni wiru no ngwire thiko itore kwa itire kanitha ne kakara mundu akona kiama giake ciema ni ithu twithondekagira ri nikio ndahingira wakwa ri kana makanitha makwa ri riu mundu arathiriruka kanitha kwangania ngane kuo gwikiama kwangania ngane kuo gwikiama kwangania ngane kuo kwega finally mundu ucio akoya maguru riu marathi Uganda we hore twaga kadenge akaende akakadende ya kuri Uganda wona bathi ciurite uguo iri cia kambarari matirathi kugera iratu moke mendie na material asa mathi kanitha mathi kuhoerwo kuringirwo kiama konio ni kadende akakadenge akaende akakagege kanyamu kau na tena mwenye ona niye juga atire ona gaigai babure wale wa Tanzania waheana kindu gia kunywa twanyitanira babu wa Roriondo babu wa Roriondo golu turathi kanitha tarora kanitha ina hujira marari ho ndaikenge marari na ngumo ndura maigua matire na shirika ni tondu uri andu meritwo magithina ciameria mahunjagirio na nikionaga hunjia mahunjagia tari bara yes nigatho hingisho kona tari guo na ihore berirwo atiriri mirango yako nimeifungua we ni ugutherema ni ugutonga wina miaka 10 ori agathina na mirango ni yahingurire ndakurathima we ni kugura kia ni utuka mukombori ruri ikaraga gwaku utinite mweri ukahingirwo nyumba na ndio ndo ahingũrĩrwo ngina mirango rugama na basha ruta taithi na taithi njiraga ndu taithi heagwo ciana cia ngoriai athuri andigwa atimia andigwa andu aria mena thina na ndimura Ngai ndarĩ itheru ungihe andu acio cunyi giaku Ngai akurathimaga instant kiu ni kirathimo gitatagĩrĩria ni ndigakora undehere acha koguo ndugatwarire mutungatĩri haria kieki na mutuga kugisha kurate ni yako atene gwakira Ngai nyumba Ngai raku gutiri murungu atako mwake nyumba atakire nyumba ngiganira no me nyumba yo ti ya Ngai ni ya mutungatĩri na mukari tano ukigira kanitha ri tarabane yo hau jona ya diketwo ya apostle na reverend bishop na pastor apostle na reverend manyitanite kwanza no nginya manyitanite bana iria manyitanite mutungatĩri ariko metanyitete mutumia yake nyondo na mugekirwo mwanage no rero atiriri ona bado mina gatiriri guko waingira ti gwaku ni gwakwa ni kwacio tondu ni hari ukoraga yake ringi iki pastor iki akora guko ni gwakwa na ria mari akora ti guko ti gwakwa ni kwa ici ni indo cia family juice ni uri murone mekirite ciana hau no matingikira cia mani wa kanitha kana secretary matingikira ona uri utongoragia kwaya ona uri ura keyboard ndangikirwo tondu ni indo ni kwene na ngwire ahunjire twino matagikoragwo na tha na njurie atiriri we orwaigua muhunjia uhunjitie kanitha akoria no urarĩire oke haha ndimune mutu tiga kie Ngai no kie Ngai ona tiga Bishop Ben ona riu ni manjeti kumukopi muno Dune tonera makunura na no niki mareka uretha mahote kuhingisha andu ona no ria turauga ri ni turamekera miaki muno tondu ni mararega gutwara taithi muno magateithia andu matari na thina andu mena thina Ngai akamarathima mwana wa neighbor mucie mafiufi na kana kenda 3,000 na wekera 10,000 basha watora mundu rathi na V8 mundu ikira muci wa bungaro mundu ngina wina mundu ciana ciake iria thom ni security na convoy ya ngari security ni yake ikro we innocent ri security ni yake na we muhunjia ni yake he mundu mwe urare governor dikana letagwo Ndung'u Njoroge letagwo Njoroge urare governor wa Central Bank CBK mundu cio mundu ana mushara wa more than 2 million na mundu ucio ndirari na security ayo ni ndikora security kire yake ni yako je kata de shipo rarita wirega kurita murata wakwa na gukiria ini shipo ucio
aranyuaga na ndari na ngari akawoka handu ha kilomita 3 utuku wiki augaga nie aria mangenjeka unio security yakwa tondi ndari hakiri ya mundu nie ndie atwiraga nie ndie ndanyua cai wa mundu nigetha njogomie cira wake so everybody is my friend nitwanyitanira riu ri wewe mutungatiri ujiga ndu mathimu muoyo-ini security ni yake na nginya acirika acio matingihota nginya kumuhutia guo ndakinyerekaga ukora mundu akora taruye mundu ire thimu yake akirira ate gai woi gai okathimo yako wera ne oposa mweu okathimo yako gai naitiago geretie maingi uragera matiago andana thikanitha kwangania ndige mukinyira kengwire na riu niwe ucio thimu yake ndoya onie tari kiama ngimwira no waura ringi ona ora thakere cio tuko no ngirwo nditoroka ndimigoretie no nguoya ni na thimu yakwa ndoyagwo ni secretary twanyitanira ni tondu riri maundu maya tureka na nikio urona tondu marenda andu ya gutuhura muno ri ni marenda gutuheria ri nikio mara record nikio marandika magatheti nigetha mahane ni marahura thuri andu matigane na uthuri na ugikuyu matigane na unduire wao matigane na ngai uria marongoragia akamaigua na akamekera uria marenda na akamahingiria maundu maria marenda riu nikio twende tweherio hau tuikare na ngai wa Mungeretha tuikare na ngai wa England tuikare na ngai wa America wa US wa British tuikare na ngai wa yani tuikare na ngai wa thungu wa thungu riu ri tuikare na ngai wa Italy moro wa Roma na ni tondu igura muhunjio ngena muhunjio ni nyonde uri no nyende muri twita nake content imwe ndikuga ritwa riake arahunjia akauga ati ungena mundu rakora uhoro wa urakora Old Testament ri mundu cio nirakuhingica na ni ngoria kiuria kimwe Old Testament yandikagwo no ria Ngai arauga New Testament yandikitwo ni andu we ungienda gutungatira Ngai kana ungienda gutungatira andu riu ni kiuria no we no ndugathome Old Testament tondu maundu mahituke ni mahinda maya meru murathoma ri rorai bara iria mwena cio rorai mirimu iria mwenayo rorai mathina maria mwenamo rorai maithori maria mekwanyu rorai kiha kiria gikwanyu rorai mutiguanaga rorai uthuro ruria rwi kwanyu rorai bara iria cie kwanyu rorai uria mutendaine rorai uria mutaiguanaga rorai nginya ciana cianyu ciekana gakwa nige kuruma my brother kana gakwa nige kuruma my sister kana gakwa nige kuruma my uncle kana gakwa nige kuruma mundu ucio ungi tondu gutire ni tutire na kirathimo tutire na tutiana mwerekeo na hindi yo turaruma noguo ri na ithuĩ maciarĩ na macemani ma kanitha twĩna ite kanitha inene na mũno tũikaraga harĩa mbere na ithuĩ madikoni na maririnda na ithuĩ twĩtĩkĩra tũgathiũrũkia mũtũ wothe nginya gwĩtuha moko ta bandage nĩguo tũhonokire nĩguo tũhũrire drama nĩguo tũrũgire nĩguo tũthibaikire nĩguo tũthiomire but thĩna ũtũmbĩte o makano-inĩ maitũ we koguo mwĩrore ndĩrakwĩrire no ngĩtwethe apostle tondũ no akĩigua maũndũ maingĩ marĩa tugaga atĩ nĩ tũĩ na tũgeciria nĩ tũĩ ukoraga hatirĩ ũndũ ũĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ hena kaũndũ ndaiguire na ngĩigua atĩ ta rĩu andũ nĩ makomanagia kaingĩ ũkaigua ũũ nĩ akomana ũyũ agakomana ũyũ atĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkomete na andũ aingĩ noguo ũrathiĩ ũgathĩte ma spirit macio hihi ũcio nĩ ũhoro wa ona ũgĩthahaga wa mbere ndũĩ sex nĩ igongona na hĩndĩ ĩyo wa have sex no rĩa rĩ wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia rĩ noguo ũrathiĩ ũkĩoya maroho mau ona thakame icio igĩcenjanagia so the best thing stick handũ hamwe hiki atumia erĩ hiki atumia atatũ mũndũ ũrokire kũnina polygamist rĩ nĩ mũthũngũ na polygamist nĩ ũngai polygamist nĩguo ũngai andũ arĩa ikwanjĩria Ibrahimu arĩ na atumia atatũ Sara Hagari na Ketura twanyitanĩra Daudi arĩ na atumia kĩhĩri mũndũ wĩtwo Sulaimani arĩ na atumia kĩhĩri andũ acio othe matũraga na atumia aingĩ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũmaraya ta rĩu inyuĩ mũrahota gũciara no mũtirarera ciana icio mũtumia ũcio agatuĩka wa mbere ndegwĩtwo mũirĩtu rĩngĩ tondũ nĩ aciara nĩ atuĩka mũtumia na ndarĩ na mũrũme akaingĩra cukuru kĩrathi gĩa single mother akaĩtaga single mother nĩkĩ no wa mũtua matha
na nĩ wacoka wehera ũgacoka ũkahikia mũirĩtu ũngĩ wa hau hakuhĩ kana narĩ mũratawe ũgekĩra rĩu ngoro ya mũtumia ũrĩa kĩronda kĩngĩ kĩnene mũno mũtumia ũrĩa gĩkahonia ngoro ya kwenda arũme erĩ na gũtĩĩa arũme erĩ egũgĩstruggle ihinda inene mũno nĩtũranyitanĩra so the best thing ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ũra have sex na mũndũ menya ũreka atĩa na handũ maũndũ mau maingĩ-rĩ wake wawiri watatu no rĩu-rĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩaragia ũhoro wa kũgũra atumia aingĩ wa kũhikia atumia aingĩ no magũre kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ mũndũ ũgĩtwo Paul nawe ndarĩ mũka-rĩ no tũrawonaga batha anyitanagia ũhiki na ndarĩ mũka rĩu-rĩ kĩhĩno gĩgĩtire mũru ũcio gũthiĩ gũkwĩra mũikarage atana mũkaguo nawe ndarĩ na ndari experience so rĩu weri hiki atumia erĩ atatũ wa mbere tondũ ndĩraugire handũ hangĩ ndĩrakwĩra atĩrĩ brother nĩ ũĩ kũhikia mũtumia wĩna mwana nĩ kana wĩna ciana nĩ ũtonga kũhikia onokorwo ti waku ndauga ti waku wahikia mũtumia wĩna ciana igĩrĩ kana ithatũ kana kamwe automatically ũcio nĩ ũtonga automatically nĩ ũtonga wahikia ciana irio ciciare na mbũri ituĩke ciaku twanyitanĩra na rĩu he kaũndũ kangĩ andũ mekaga korimũ mũtumia ũkuithĩtie mũthuri tanyitana wega biũ haha mũtumia akuithĩtie mũthuri na nĩ atigĩrwo ciana mũtumia ũcio ũngĩmũhikia-rĩ ũkĩmũhikia no nginya moya mũrage ũthoni ũrĩa wa mbere na mũmenye mbere ya mũthuri harĩa mbere-inĩ roho wake no ũrona mũtumia ũcio ndũngĩmũhikia na ciana ciana icio nĩ ciaku waciarĩtwo kĩa gũteterithia hangĩ ũnyite mũtumia waku angiuma gwaku na nĩ wamũgũrĩte oke ndĩmũhikie oime kũu na ciana 5 kana 3 kana 2 tũirĩtu 2 na kĩhĩ kana cirĩtu rĩu 2 kana mũirĩtu mena ihenya 4 oke ndĩmũhikie mũtarĩ muoraga ũthoni ũrĩa ciana ici tũgũciara nake no ikaraceria kwauma kwauma ciana ici ithe nĩ mwakona kairĩtu no kana tũcianake kairĩtu kake kana tũrĩtu tũngĩ twĩrĩ mũtumia ahingia airĩtu 3 airĩtu aya othe we waracĩirie nyina nĩwe mũrũme no ũkaracerio nginya gaka atĩ karĩ gaku nginya kagunya tũtwaciara na nja nginya tũtwaciara nake na gũkũnja-rĩ no ũkaracerio nĩwe akarehere ciana icio no ikarehere indo wakĩgũrĩte nyina rĩu mũtumia ũcio wĩnake nyũmba-rĩ tambaga kũmenya atĩrĩrĩ ũikarĩte nake atĩa nĩ waũ nĩwanyita we ũikarĩte na mũtumia ũtarĩ waku nĩ wene lift mũheanaga nĩ lift ya gũtwarana na harĩa mbere nĩ lift ya kavestire kau kanyu mũheanaga no mũtumia ũcio ti waku nĩ wa mũrũme ũrĩa wamũracĩirie rĩu wenda atuĩka waku-rĩ ambai mũthimũrage ũthoni ũrĩa rĩu ũke ũracie na waciaria thikũ ici-rĩ nĩkĩo marakua ta nyenje tondũ mwarĩ na imire kũrĩa-rĩ arahika kũndũ kwĩna indo-rĩ rĩu hakiri ciake rĩa muone rĩa kũreherwo indo nĩgetha arĩe ĩyo nĩ kanca areherwo noguo arũga ũrĩa-rĩ ona kũu marĩa gũtikara wega mwarĩ nake agacoka ingatwo ta ngui Eni bio aikerio nguo bara na maigana irumi na maundu moru muno ko ni kiondo guku mararia mathina na matiramenya niki eni ukona mundu akora ni ndahikite kuru kurindo muno ni maundu magorire ndio kora manyumire naguo tunete na muthuri wakwa ni maundu maria mwekire kwanyu ri nimo marire kihiko giaku koguo nimo maninire kihiko na uguo ndawa ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ na nĩyo mareka ũũ nĩkĩ andũ nĩ maregire kĩrĩra mekĩra kũbundithio kĩrĩra tondũ ũngĩkorwo mũndũ ũngĩũka kũthomithio kĩrĩra nĩ ũrandĩkĩrwo ngathĩti nĩ PC yake ndagathikĩrie kĩrĩra-rĩ ehere athuri acio tiega-rĩ athiĩ akahoerwo-rĩ na tũbũri twarĩte raini-rĩ na wona mũtungatĩri ndegũkwĩra ndũkaracĩrio hatarĩ njohi ũkwĩra njohi nĩ ngoma-rĩ ciana ciaku igatuĩka rebi tondũ njohi nĩ ya mũhĩrĩga ti yaku-rĩ twanyitanĩra haya mwana waku agakwĩra mũtaro-rĩ mũtungatĩri agoka mũkamũĩkĩra ngari maguta na mũkaruta 7,000 cia thabuni na matega marĩa mekũrutwo kũu na ndũnĩ ciake-rĩ nĩ wakena gũkua kũu kĩgugu gĩa kwanyu nĩ baida ya pasta kĩaguna pasta akĩrĩ baida ya pasta gĩkuũ Kenya nĩ baida ya pasta tondũ oka mwamũnengera bahasha mwamwĩkĩra ngari maguta
mwamunengera matega ni ainukia arabu riu ri ogwo kihoe gugikua go of course ogwo mundu cio kiria gwika ri tino waoe niguo ahoyaga ogwo ni kiekaga atiriri agakugiria agakuhingarithia uhoro wa kanitha wendo uhoro wa magongona wathu ndukarute ndukarutire igongona nigetha gwaku gutiga thahuke guture gukundikikite gikundo nikio rakora muthuri ukamuria cieni yakora muthuri ciarangi mataithwe tukamuria muthe riu ri twina indo twire hara wakinyitie kugura mukuru tukuguranire tutire thire ni ndathire kuturekera ndo cio biu na ni mbori imwe atwarire kana ngiri 2 tire thire muthuri ucio ni muthuri moragani ni muthuri utena batana ruciaro rwake maciana ciake igukua na mathina na ruciaro rwake muthuri ucio angiri ukautha wa miaka 50 kana 100 ndangikora kindu kiari giake guku thino na no ahurunjire muthuri ni athio kirine mutumia ni atigwo mami eto riu tutire me mwakinyanite na baba ri twire ora hara mwakinyanite gutire ndi ndagurito tugarike utire kindu na haikira murarehe arenda ri na ndikuria matuko maingi tondu ogwo anengerwo ogwo aruma iyo kansa ya omero cikurukite iyo kansa ya mara cithiete iyo kansa ya uterus ore mwana aciarirwo athiete iyo kansa ya nyondo agathitiga thinia ciana ciake na thibitari na gacoka agakua ciana cio gatigwo na mathina ikiria mathire magatigwo andu marari na indo magatuika thini o ithenya tu tamaa na kawiru na kanitha tamaa wiru na kanitha na kothe ona he andu ndonire ati tondu muthuri ni muhonoku na no rakienda kuracirio handu wa njohi magakunda thota iyo itagwo cancer tondu mwana ndaguragwo na chemical mwanda goragwo na chemical iyo ni cancer mwanda goragwo na iria ku ni guthetha ng'ombe ndagoragwo na njohi ya taska ku iyo ni cancer ni chemical mwana goragwo na njohi ya muratina muciari uyu muratina ni uri no ngori inya na ndi muthomithitie muno ngogana kuri mai kigwa na muratina na ngaheana wira no ngori icio nyamo icio muno na ngoiga atiriri tiga kunyua akonde nyua yakanitha muno tiga kunyua kuda tihera ciana na kanua marathime ino egeti yaku na ngera andu wega biu mwana ucio wa mwiritu wa ciara na waku ugiciara na waku ukerera na waku ugithomithia no wakinya kwendia ti waku wa muhirega agati ukoro waku taru ya my brother we airitu aingi muno ona kanto itho wa airitu thia getotara kuakamura no kaine gagithebe yai ene othe ni njohi mona riu ni ni indo ciakwa mayani kore kebakazi twende na mama we agoka ene othe ni njohi wanyita riu tondu mwana ugiciarana waku no ukiria muiritu iciana waku no ukiria wa muhiriga na nikio njohi yo yanyuagwo to ni ya muhiriga niguo muga ni ndikwenda njohi mwana ucio aru mwana muhiriga auga haya matigo to yaga njohi mathi makanywe na ni marikania nao magithi magakinywe magitonge na ngimendie matonge na nikio rona mwendi wa kirabu ndathia mathiko ma murevi mwendi wa kirabu mwene kirabu ndathia mathiko ma murevi niki matakiru kumanyitanagira na njohi na mbia eragwo ni ngania na nakurehia niguo sawa enderia aya aria me hau enderia me ha na aria mathie mathiko no mariuka akwaje mwenye cini kuongera stoko na idio kwa ne karuga mitura uja na thambutha tondu wera ni muingi ndu agikuo gio cio ugu cio agithii muthenya kwa guthikwo ri mundu jana gatura faida mundu cio angiareheta miaka 2 ni turanyitanira ugu ri uria kuri ni atiriri mandu marira maregire magongona ri no ri mathina mao mamombire na mutaketikira kuruta magongona thia ngehero namba yakwa ya thimu njira ndu njito post wa mwe thia YouTube TikTok na Facebook no hinya gakengere kau subscribe na ni ukonyana wandike post wa mwe ni ukonyana kugua the YouTube Facebook TikTok namba yakwa ya thimu ni 07 18 68 76 76 0718 68 76 76 hora ni to kwanaria thima yakwa ndio ni secretary ni jikaraga Embu na
ni gwakwa gutiukagwo ni ungibatara kunyona tũragio kanjikirira maguta ngoka kuri ori kana hare tukubangana tuka na gutigora turuta tutambite kwari na mundu tukamenya atiriri thino ni uriku ni utugirutira igongona ikihuma gya thino tukona ari akiri tukama tukirutira igongona rina ona ni kiro koti igongona rirabatarania utwarire mama guo gaturume tutano na njohi tondu wa mutwarire mpereke hiyo pombe ishe uendelee na maisha yako. Ha na tugithie na mbere ri ni tuonaga andu ni mahingura manyumba na tukona ona kuu no magĩitaga maguta ndikio kana nyumba kuhingura nyumba he igongona rĩagĩrĩrwo kũruta apart from mahoya marĩa mahoyagwo kuu. Reke ngwire kiugo kĩa mahoya nĩ kĩhĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno ati moru no kiugo kĩa mahoya kĩhĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno. Reke ngwire nyumba kuhingura nyumba niguo nĩ kũmĩthahũra tũmĩthahũraga na tatha niki mabundi maria maragwakagira ri ndoe metukanĩtie nginya kũrĩa tũrakuwe na ithito njegeke njohero thuruari-inĩ ya thĩinĩ nĩgetha ndakabutwo ndakage wĩra kwa nĩ ngũmoko gũkũ gwathira rori ĩrĩa kũrĩa ĩrakũrehagĩra kagoto kana mũthanga kana mahiga rĩ ndoe mwene rori arongoreirie rori yake no ngori irĩkũ turatwarana mwendia wa mahiga mau kana kagoto kana mũthanga ũcio rĩ ndoe endagia indo ciake na nongori irĩkũ hindi urakaga ri ndoe ũrathemengagĩrwo nyũmba ĩyo nginya handũ ũraikagĩrio huho irĩkũ nĩkĩo tũkaga kweheria huho icio ti cia maguta icio nĩ cia tatha harĩ manyite ũguo nĩ igongona tũkaga tũkaruta tũgathĩnjĩra igongona rĩa tatha tũgathahũra nyũmba ĩyo mũciĩ ũcio ũgaikara wega ũgakwenda na ũgakũiyũkia na nĩkĩo ona andũ nĩ maraka nyũmba mũndũ agathama kũrĩa araikara nyũmba ya gũkombora tondũ nĩ aka gwake nĩ aingĩra kĩhiko gĩake kĩao gĩgathira hau na mũka makanjĩria mĩrimũ icio na ikanjia kũrwara mũkanjĩria mũrimũ ũkanjia mũtumia mathama arĩ mũritũ okanda ĩyo ĩkoima mũkanjĩria mbara cia moko mũtirarĩ mũkanjĩria maroho ma ũmaraya na mũtirarĩ mũkanjia maroho ma raping kũu ũiguage nginya nĩ ũrarĩpire mũirĩtu wa wĩra nginya mũtumia waku nĩ arĩpirwo nĩ mũndũ wa wĩra na gũtirarĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩu muoka kwĩigĩrĩra na ti kĩanyu na mũti ũhoro wakĩo koguo andu mamenye kuhingura nyumba to kuhingura nyumba uguo kukaje kwiriko kirehagĩra thĩna ngwĩre kaũndũ kangĩ he kĩndũ gĩtagwo show off we nĩũrakire nyũmba warogotania andũ othe na matirarĩ magĩgwakithia warogotania andũ othe na kĩndũ gĩkĩ nokĩo andũ mekaga hĩndĩ ya baby shower hĩndĩ ya birthday hĩndĩ ya graduation hĩndĩ ya gũthiĩ ũthoni ndinũ werire atĩ andũ mũndũ arogotaga andũ ngari 50 ngari 400 mũgĩthiĩ ũthoni nĩguo gũcainithia nake noguo mũtumia ũcio gũcaina na andũ angĩ na ihenya mũtumia nĩ waku na mũhĩrĩga kuwa mũhĩrĩga na andũ anyu nĩguo andũ anyu no coke ũkue wa thiomo na wakine thiĩi nĩ twanyitanĩra niĩ nĩ ndĩ arata kũingĩ mũno ingĩhota gwĩta tũgĩthiĩ ũthoni wakwa tũthiĩ andũ aingĩ mũno niĩ ndingĩhingũra group ya WhatsApp ya kũhothera mũtumia ti witũ nĩ wakwa reke ndĩhang'ie ngĩcokanĩria ciringi 5 ndahingia ciringi 20 rĩ thiĩ ngũrane njĩre family nyongererai haha ndĩ na kĩna tũthiĩ tuge tũratwara kĩ tũthiĩ tũtiracagia mbia tũtarĩre tũratwara kĩ mwate na harika na igũrũ cithĩcie mbũri nginyangi nĩgetha ime kũu na ithugume kũu no ti mbeca rĩu ũrakora aciari akoro kuma aragwĩtia mbeca nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna maingĩ ũguo so hĩndĩ ĩyo warogotania andũ acio othe rĩ moke makũhingũrithie nyũmba rĩ kũrĩ mũndũ ũroka na kĩndũ ũgũthika kũu we ndũigua ta nĩ ũkoria mũndũ wĩkĩte ũhiki mbahaca iria matumũrire wĩigua ingĩ makoraga ti icio ingĩ makora ciĩkĩtwo marũa ma kũhũrithania andũ acio ingĩ makora ciĩkĩrĩtwo mahuti ma maigoya mama ũguo waganu mũingĩ tondũ andũ magĩrĩ na evil mind mendaga gũtũra mathũkanĩtie mũndũ ũcio gwĩkĩrĩra mbahaca ti icio rĩ na nĩ oka igongona rĩaku rĩ wa mbere rĩ ekũgĩraga kĩ auma na bad intention mũndũ ũcio agwĩkĩrĩra maratathi rĩ mũndũ ũcio agwĩkĩrĩra wandĩka marũa moru rĩ mũndũ ũcio wakũruma rĩ na nĩandĩka rĩtwa rĩake rĩ mũndũ ũcio wekĩra maigoya rĩ kana mahuti rĩ mũndũ ũcio na intention ĩrĩkũ nawe nĩ atĩ atangĩka ũĩ nĩkĩ kĩngĩ ekũrongoreirie mbaca ĩyo ũĩ ti icio ekũrongoreirio kĩ ũĩ ihuti rĩu ekũrĩrongoreirie kĩ nĩkĩo mũreka ũhiki mũgathiĩ gũtiganĩra honeymoon
nikio mureka hiki na mutingeria mwaka mutiganage onikio mureka hiki na mutingegia ciana nikio mureka hiki mukanjia bara ni tondu wa mundu maria mwarongoreirio mwatwitage niki na mutaratara wa hiki ndwathiaga uguo na mundu uyu akondi tondu mwa brain wash mukono nginya muthie kanitha mukono na muiritu muhikage hiki mutheru na umenye wone turareherwo muiritu tehubiritwo na neti emina muiritu cio ni gathirange drone nginya maisha reception no trauma na thimu ni cianyu magisha reception ona na muiritu araciara hane munia na ihu akokana mwana muhiki arahika ndagiri na mweri taciarite ndagiri mwaka taciarite uguo ni ugathirange uri kuwi hau na muiritu ahikire tene no ni mwoka gutuhenia ngai akamba akarakara na mwatuhenia mukihitaga na bibilia mwatuhenia mutongoretio ni muhunjia aya marauga riu tutigane na Gikuyu aya marauga tutigane na Gikuyu tondu maramenya hari uhiki wanyu ri mwena charges mwena gitue gukira mukaruta mwena charges iria mukaruta mungigituika atia ni meukira mbeca ithie na ni mera kuongera magure bathi ya kuwa mathiko nikio koguo no nginya metikire uhiki no nginya na maracimicio uhiki kiria meiguaga ati ni marekanitie kwanyu tumwendetie na nikio na kiria kiratuma ona wone anake ingi magitharia na iritu matahikanitie ri ni aciari na kanitha mwanako ni mendana na muiritu uyu na handu ha na moka moria mukwenda mahikanie ri mamu na menda kuhikania moka guku mucie kwa muiritu ri marituhirio condition na mwanake ndrai na indo no ne kora ikagitio gia kuhiaya kanitha nayo ri ya marituhiria mwanake cio kono ni atia wega o makanjia kuonana inya makanjia kuonana riu muiritu ucio ri agaciara muthenya wa hiki kana me honeymoon magathie macoka mari atatu mathia mari macoka mari ni ta marathi ta maternity andu a honeymoon na nikiona nginya ni ndekanaga muno undu uthi ugwika urehe muingi maundu ma baby shower itanarikia tondu na ithaa ritu ni rithire muno ri niguo tureke gweta kaundu geta kamwe tu getwa ka wiru mundu tari wathi njera ri ndari undu oi ni urathi ugakora mundu arugama igoti-ini amba athie borithi aigirira mundu kigenyo na tondu muthigari ti muraikari oka anyita mundu ucio athie amuthitanga mundu ucio athie igoti-ini amba aheo bodi ya 500,000 na nginya ni araragira athi rumande acu harumande ndari mbia cia kuiga wakiri oka ohwo mundu ucio we wohithirie waigiriire kigenyo ri no kirogoma igoti mwana uri ungi ukihita no kiruta wira ri ni we muoyo wake wothe na maundu make niwe wacokerio ni Ngai mundu ucio angikua wona maundu maikana namo no noguo aracaba ukomera thibiti na gutesto njera noguo atari na freedom maundu mau mothe magucokagira na ruciro rwaku no guturoriraga koguo andu aria muohithagia aria angi ati niguo kumaherithia kana aria muigagirira angi igenyo magathie makohwo maundu macio no mari gucokerera undu na thigari ko na thina icikerita na ciarita tondu muthi ucigari mwacemanirie agikuigirira kigenyo akienda muhe igana mana ringi nduri nginya ka 50 nduri agigutwara haria ithi agikwandikira bangi na agikwandikira wi muthi no ora suspect ni nyumuragire ngania ugigachunguco na ku prove keti weri ni waciwa miaka 3 njera no wohwo kana rumande tondu nginya bodi mundu ucio ri we ni akuhakwo na aria na kene na hiki na nywe na gure ngari njega na kenyumba no nginya nyumba yo ndakami enjoy ciana ciake ri no ire cayaga ni tono acaithirie mundu uranyitwo kohithia mundu wanyu nigetha mutunye mugunda tukristo ni tuingi muno mugunda ucio ni kaune kaburi utetagira mundu ucio wanyu we njera we wakucire ciana cigirira ithe kigenyo kana mundu wa neighbor kana murataguo kana tataguo we werutĩire ukihakwo ukiheo mbeca urugama igoti-ini utestifyire mundu uria ungi ugithi ukereka statement cia maheni no kirito ira maheni Ngai we mwene matu-ini to ni akuonaga iyo njera ni uri mithie na waguthi ciana ciaku igutura kuu koguo ona waga guthie we ciana ciaku ndukaga kurihio Ngai ndariaga ng'uru ndukaga kuriha uguo rero raigirira mundu kigenyo ri tabo kamenya atiriri ni ha ka tutire no ku TV-ini mundu mwana arauga atini ndaritwo ni mami ni njera-ini citu ndaritwo ni mami ugakorwo ngiroiga nini baba wanjirire riu ri na undu ringi enda kwira andu ni atiriri athuri tageriai kugia na
ndugu muno na ciana cianyu na especially ciana cia iretu mugie na ndugu ina boundary ina mihaka utio tuika atiriri ati ndungenengerwo mwari guo mutumia aku ndangikuhokera mwari guo umurute na ikuru kana girigiri umurehe Nairobi mwina ngari nywere na ni mwari ndangikuhokera wanyita guo tauni ri ni ndithe wa iretu ni twina maindo ta ngari-ini yakwa ri tuthia tukiriaga story ta andu agima ngakena muno tondu ndina mwana wakwa ni ndiretia ni kuona guciara gwakwa na ngamenya no ngaciarwo ngamenya ni ndithirite ndio twanyitanira ngakena tukenya kwa tai mam aira wao taujire para mi dadi itakula kanyama wapi para utaona unajua ijia toka na shina kwa nyama tutakula hapa ona mundu wa nyumba mwadi wa nyama my friend agatagucira tari muhiki wakwa ngamana ya oyo maitoguo haya ona ni ari no nuthu no ni nguriha mundu cio company akona andu acio niega mena gitio kia baba na mwana ati na mutumia akonete muno ucio ri ni aramenya mwana wake ri safe no ti ati ndungihokerwo wagi agatugo kauri mwana ucio ndagetikira gukuchwo ni nyina akoigirire kigenyo kamera we mam hiyo ni yako na no agachoka kwire dadi mama alikuwa ananiambia nikwambie nifanye niseme hivi wanyita riu tondu mundu ucio ri ndari na rucio mundu ucio ri ni aragwiciria uru na nikio nginya Biblia ugathino ibuku ria Thaburia ati heragia marakara tigana matukoya tondu ria wikaga wiciragia mundu uru ri uria wenjaga irima no uri gwaga kio ciani riu tona ugeciririo uru wanyitia mundu wendia mugunda waya mbeca icio arumena mukuria nao ri mekuya mbia icio na makwatia mukingo na makwatiria mwari guo mukingo twanyitanira na to murugo na kirwa mugaira mbeca icio ri na kiagwatio ni akamukingo uguo nyuothe muguthira kimwe nyuothe mukuragwo niguo eni na ni mohoro ni muhio uyu na kaire turikie riu turikie gia biu ri ni tuonaga he kirumi gitigagwo tuge ni muciari muciari agakihuruka maybe akiugete mutikaneke ono kana mwike ono no ni ahuruka kaira mugike mungikinya handu gutuike ni mweka uria mwakiritwo ri kana ni mwagicenjia ri hi kirumi kiu he uria kingikiugwo kona mundu ucio ni akuire kirumi ni kiugokagwo ni igongona ikorine na muno ni kiugokagwo no rutondo andu marenda mahoya matirenda ugikuyu ri unduire witu ri matirenda kuigua guo na kirumi gitigukagwo andu meciragia ni igongona ikorine na muno na muciaria gitiga kirumi undu ucio oiga ne Ngai wikiraga hinya na ni kirona micii mingi urari no hoti we thogu rakurekora ai Kariuki ndongoreraga kari na ningi magera ta thuri ari agi noguo muthe niguo ibu mzaya niambia tu ati nimbaie dinga sasa mia acha upumzika nyumbani si wakati wake alikula rasaka pesa zake alitumia mbaya kwa ndo gari yoti yako ni athoguo no ni mwena gufundithia ni mwena guthomithia niwe mwena guciara na ukura indo ciaku ciothe ni ciake na nejua rege mwanake umwe ni atongire muno agitonga akira ithe na ithe na atumia iria na atumia tatu akira ithe ni baba ndere tuke tutarani otonga no mutongu kuri ogia kamana ati na thina baba itoka kwenda ri rina ayoka na gigita ndo gioka gutara asset muthuri ikirugama haria akimurio haria na riu indo cio itikiruko na mundu akena ciana ciake na akake niguo muthuri igire atiri tono mukono otonga ukambira gutarwo igire atiri atimia akwa na ciana ciao tondu niguo tonga wa mundu ri ta ni moke mwena uyu githa nake to guthi murio girake agethie mwena ucio akire murio muthuri akiria atiri ara makire majiriketa maikiria atiri aikorwo nginya nawe we aitemu ri we asset ya muthere ri turagitaraki na indo ciaku ciothe ni ciake orono athira riu ri indo ici korwo ci cia baba wanyu ni wega gucimenyerera ni wega andu mamenye thiri ya magongona ihiko nyingi ni iragwa ikarundwo ni maundu ma mucii ni meriaritio mamu wanyu kana baba wanyu ni ugete atiriri Wanjiku ndukurenda kuhika ndukahike Kariuki ndukagurane na mbari ya muna no we ni warega kuigua wathie ku no tondu mwana nete na muiritu ucio muroka guthongoma na fiu mwena ciana ngima mukanjiriria bara nike murenda nginya kuragana ni to ni mwakanitio baba wanyu ni ugaga atiriri kana guka wanyu nie gwakwa gutikanagurane na Ashera na we biu no wamenya mukagwe ni Ashera na ni wathi kugurana ku bara yo ndigathira igutura hau tene na tene na enda pagana mirimo ikaenda na ikuo mutumia kana mutumia rimwe kwa murume na miaka 40 50 athio kombera kanyumba ikarie
muthuri ni matigana mutumia ni mathamana nginya uriri bara ni cingihire ciana cianganire side noyo ciana cianganire side noyo fini no kwa enu ni kuri mucie ciana itiendaga kuigua nyina na ithe na ti kwenda ciana icio ninyo mwacikiria na kiano niki itendaga kuigua nyina na ithe niki ni tondu ni mwekire uria gutagiriire uria mwakanitio na nikio ru kirumi kiu kiraruta wira na nikio hindi ya kugurana ya tene ri mwanake angiendire muiritu athere muiritu oro ucio ri muiritu igwe ni kwenda mwanake uyu ri eraga mwanake atiriri uhoro ucio waheta thiwiri aciari akue moke mere aciari akwa nigetha hindi ria woka wira mamu wanyu nenda kugurana kwa bari ya ng'ania ri fafonto ni ikarugana kwa atiriri kuu ni kwega agetha muthuri agetha wathiomo wake magatuma na ithe wa muiritu makathuga ni mekwenda kunywa nyina njohi yetagwo ya njurio tondu mera kuria kurania kuria no muthuri angiaregire ere mwanake ere muka tondu we kwa wira mamu wanyu ajire riu nie ndi thoguo we wi muriu riu era mamu wanyu ajire ngamanie ta thio mwere nie ndigutire uthoni tugeka na bari ya ng'ania tondu kana ndugu mwaga atiriri ni gotikagura na nduriri gwakwa mwana wakwa ndakagurwo kana agurane kwa nduriri we gocoka gathio keigirira mukari amatugire o we gathio keigirira mukabira fulani we gathio keigira nginya kabira ingi arume mataruaga kiu ni kirumu arehe mucie mwana ucio gutura mugiana wathaka mundu ucio ni agakuhura itia kuria rahurirwo ni mwana niki na njoke ngirikia njuge atiriri atimia ti gutura gwa ciana aito murugu ni aikirutire wikariria muka hau uri cino ni muka no cino uri cino ni muka wa murugu no cino na maina uti uruge kana utire kirumio ka mutigira urathi kumukinya kinyanga niki ona ringi kanyuma nega cingo ona magikomene no migore maregarura niki ureka nduikere gwaku kina kurutige mwangango breke moke magucerere waigwa ni gucerere nduthie cerere kanyanya Netranyitana no guruki ungi we na thuri ati mundu meraciarwo agetha athuri atake ta pastor ngiraiguire wa handu hana ati mwarene ya muciarire ati athe athuri aretha athuri akanitha na pastor angi mathie mamutore ati akeyone ni araciarirwo kunywa cai kunywa cai itiuguruki pio muno taramenya uria aragwa na uria areka warehere ciana icio mangu maki athuri mathia kunywa cai na ndiraiguire nacio ndaiguire nacio na angiko tuguifuata uguo ndirona magikiandika hau ri agatokura muno riu nona matwandikiire na ne gatheti na ne twikira nyamu iyo ringi ni ngumekirira hau mone ni ndarikiye tago post wa muheu namba yakwa thimu ni 0718 68 76 76 thie YouTube kana TikTok kana Facebook ndika wa muheu na ni ukunyona ora thimu ni tukwaraneria na ni ndimwendete reke itwetekire tu gucoka magomano-ini ma njira uria Ngai arari na mugombo munene thiini wa Jeremia 3:16 atatu cokai magomano-ini ma njira mutuirie kirira tagikirira heana na mutuirie mitugo tayo ndirario horo wayo ya tene uria kono maithe maitu mutuirie uria yatarie mwamimenya mumirumirire na cio ngoro cianyu ni ikahuruka ndire maundu maingi nguga thank you so much Kikuyu Star TV subscribe nayo tondu nio matumite tugukinyire kugera ni wega ni tumende na tu subscribe nao na tutwarane hamwe kamuingi koyaga ndiri thura rituragio ni mubira na kibungo thank you so much nina nigucokerie ngatho muno Apostle Muhehu wa magongona na ni ngugwetha baithe tondu he maundu maingi muno tutaritie na kirira giki no nginya tugiko tukinengera generation na andu mathie makigiaga na ugi ucio na tondu Ngai ni atuhete platform ici ri no wega tukimabundithie ndugature hau na thina weciragia ati Ngai ni akuona ndakwendete kana niki no we nwe thina waku koguo ni wega na namba iyo ya Apostle nguko ngimiandika hoguo ungikona kiuria no akigwa namba yake ndikiyagwo ni PA koguo ni ukwaria nake ungikona ukienda kurutirwo magongona angikona kwanyu kwina thina na no ukienda kumenya kihumo gia thina ucio hurira Apostle ni agikorwo agiku direct wega na auga oka ndokaga kwanji kuruta magongona tondu initial tutongoragio ni mbeca no nginya oke muombe mwenjere kihumo kia mathina macio mothe niguo riria aguteithia agaitigira ati ni wagiteithika wega makire koguo thank you very much ni undu wa gugetha mahinda kwaraniria na ithuo na no tuguko ringi ni njoya andu ya no mende gukuigua muno tondu ndekirie video yaku na andu makiuga ni tukwenda kuigua maundu makiria na tuguka he gathiro gaitu wari nako watwirie ni ugagatwira mwana ni kuri mwanake wa kiero gitune ni na muiretu wa runyaga mundu mwa runyaga mundu metu wa kiero gitune mundu meno
Warunyaga na mwiritu no akero gitune icio nĩ ngwandĩka nĩ tũkaria hĩndĩ icio andĩka icio nĩcio tũkanjia nacio tondu andũ mareciragia no mwiritu akero gitune koguo nginya kwĩ mũndũrũme angĩkoma na hiki na magĩkue koguo rĩ koguo ũguo nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩanjia naguo session ĩyo ĩngĩ tũtirĩikaraga mũno tũtarĩtie na andũ aya tondu kĩrĩra gĩkĩ tũtingĩenda kĩriganĩre yes koguo handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV ndĩmũcokerie ngatho na ngwĩre ũkĩwatch nĩ wega ũgasubscribe na ũngĩkorwo na kĩũria no wandĩke hau ũguo nĩ ngandĩka ciũria icio handũ na nĩtũgoka tũcicoke na Apostle yes na ndũkarĩnkora arĩa marumanaga matikage irumi cianyu nĩ baida itũ we ndũkage kũrumana tondu we nĩ wonanagia nĩ wĩra ũtarĩ wa gwĩka rĩu ithuĩ twĩ busy rĩu werumana thĩna nĩ atĩ ndũrĩ nĩ ũraruma tondũ ti mũndũ ũgũcokagĩria ningĩ ona kwĩragwo mũtĩ ũtarĩ matunda ndũngĩtinda koguo tũikĩrie thĩ mahiga macio ũguo rĩo kĩhĩ ũguo we kĩhĩ ikia mahiga koguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ nginya kahinda kangĩ rĩ kuma gũkũ Kikuyu Star TV niĩ ngetwo DPP kwa heri.